Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka mathĩna ma hiki matirĩ mararekia Mĩrũngĩ Edition, na rĩu mũtumia wake Grace Muthama nĩ aronekana kũnogio nĩ kĩhiko gĩkĩ gĩake kũrĩ Mĩrũngĩ, kũrĩa akorwo agĩtengemania ndeto cia tiga andũ megegeire. Mĩrũngĩ arakoretwo agĩka interview kũrĩa gwa Coro thutha wa ndeto iria irakoragwo ikĩnyagio gũkũ nenda-inĩ, gũgĩtuĩka atĩ nĩ mũingate mũciĩ ũrĩa araigĩtwo nĩ Grace, mũciĩ ũrĩa Mĩrũngĩ araingĩrire interview na gũkorwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ, tondũ kũratuĩkaga atĩ we nĩ kũigwo aigĩtwo nĩ Grace, na ũgatuĩka atĩ thutha wa Grace kũmenya Mĩrũngĩ arĩ na ndũgũ cia kĩwendo nja wa kĩhiko, ndũgũ iria ikĩmundĩtio kanitha ũrĩa wake, Grace nĩ arakorirwo akĩmũingata, na nĩ ndeto Mĩrũngĩ Edition arakorirwo agĩthiĩ live radio-inĩ gũkorwo akĩrespond, na nĩ kaũndũ konekete gũkorwo gakĩrakaria Grace, na rĩu Grace aronekana anogetio biũ nĩ kĩhiko gĩkĩ, na maũndũ maya Mĩrũngĩ arakorirwo akĩaria radio-inĩ, na nĩho Grace onekana gũtengemania ndeto ciothe cikĩigie kana hihi Mĩrũngĩ nĩ akĩrĩ nyũmba, na Mĩrũngĩ nĩ arĩ makambuni maya arakorirwo akĩgweta akĩrĩ, tondũ rĩrĩa Mĩrũngĩ arathiĩte in that interview arakorirwo akiuga arĩ na ũtonga mũingĩ mũno, kũrĩa arakorirwo akĩgweta makambuni mwanya mwanya marĩa he owns, na arakorwo akiuga angĩkorwo arĩ na ũtonga ũyũ na makambuni maya mothe rĩ, angĩigwa atĩa na angĩaga gwake atĩa. Na rĩu Grace onekana gũkorwo akĩmundia ndeto ici na akĩtengemania ũma wothe wĩgiĩ ndeto kana hihi Mĩrũngĩ nĩ arĩ mũciĩ, kana nĩ kũigwa araigĩtwo, kana nĩ arĩ makambuni maya, na akorwo akiandĩka akiuga hizi kampuni ni mingi, zingine nasikia leo in a house of 50k where maybe a servant's quarter he's living in, and for sure a chihuahua will never know the difference between mortgage and a lease. Grace akionekana gũtengemania ndeto ciĩgiĩ makambuni maya, akionekana kũrega atĩ Mĩrũngĩ gwĩ kambuni arĩ nacio, na kana nginyagia nyũmba, na arakorwo akĩaria ũhoro wa servant's quarter, na nĩ kaũndũ karakoretwo gakĩario gũkũ nenda-inĩ atĩ rĩrĩa araingatirwo kũrĩa mũciĩ nĩ Grace arakungagia gate akaingĩra agathiĩ gũikara servant's quarter-inĩ. Nĩ ndeto iria irathiĩ na mbere kũnyagio gũkũ nenda-inĩ cia Grace na Mĩrũngĩ Edition. Tũthiĩ na mbere kwaranĩria down the comment section, and make sure you turn on your notification nĩguo hingo ciothe ugakorwo uri wa mbere gũkinyĩrwo nĩ ndeto citũ. Tucemanie na wa next one.